kuhituka handu ona cukura aigua guteithia koguo nani ri aokaga kungurira mugate na soda nie twendanire mugate na soda hau niho wendo witu waumeire mugate na soda ni okari akikora nie ndanga maidi andora tukiaria nake ri ni ona ni bado ndamona uguo tamaka ndamukwiriire no bado no menya nie ndiri cukura ni ndiri ona mabini ma ucukura nie ndireciria uri ngithaka nake ucio thire no we serious ni akinjira atiriri we ni tukwaria na akingurira kiria ngurire na agithie Gathocio Monya mwiroreri wa Kururia TV gakunyitogani muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo wa Kamau na makiria mothe ririkana gwiraga wanyona street ni ujire guoko na ujire ni kuka chonjo kama jonjo na makiria ene mwako ngimwega na no turagithie na mbere na kuhura wira na nguririkanie turarekondera kundu gwitagwo Royal Rainbow Resort na muthenya wa umuthi wanyona ajikarite haho ndina mugeni wa mwanya tuko tukiria rugano rwake nigucina mana muona handu akoretwo thini wa street hihi muturire wakwe wa ukoro akiuma thini wa street na gucokerera family yake niruo rugano rwa tuko tukiria muthenya wa umuthi ngai kuhoya umwiroreri wakwa itikira guikara hau uguo tugithikiriria rugano ruru nawe ni gukororera uteithio thini wa muturire waku no mbere ndaya agitugeithie mugeni witu na agitwire agitagwo atia karibu sana. Asanti ne ndakena muno Mr. Kururia ona ningi ni gukinya hariwe ne ndirahoete ihinda riri rikinye na ngai ni akinyaniria first ngeithia andu njoke ndimere marito makwa njitagwo Derek Mwangi na Derek Mwangi ni ndi muhonoku ni nyendete Jesu yeah Bwana Derek gitumi gitu ko twigwetha it's your life in the street no ria kuretwo uhotete gukorwo kiuma thini wa street na gucokereria riu no reform tabwa ututaririe atiriri niki kerire kingi ugikora thini wa street kana wathire ate na mbere kindu kia mbere kiria giatumire ndikore street ni nie ndi mwana uria wiguaga ndaciaritwo ndi wa baba nginja sai niko na dadi mwingine. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimezaliwa nje na ria ndaciarirwo njari kuria mamu ahikire ri ndathire ngikora baba ungi ndakora baba ungi ri uria ndatiritago muci uria ri ngikora kwina ciana irendo na nie ndirendo gukira ciana icio sasa ikabidi ni hepe nikaenda kwa street ndathie street ni ri aciari ni mambiririe kunjetha makinjuragiriria nginya turendio-ini kuria nie ndi riu ria mambirie kuririria ri nie ni kwihitha ndehithire ngihitha undu itangioneka na ngihitha biu undu ndamekire nginya kwihitha piu na ria ndehithire ri Kenya gutiaga andu moe mundu nie ngicemania na mundu njui akinjira we na githi ndurethwo na githi ndiraiguite ugitangathithio ngimwira nu na story ria heire ri mundu uria ri ngiona tari muborithi koguo story ria ngimirega ngimwira aca tinie ndiretho tinie mundu ucio ri ni twambicanire nake na ngitigana nake riu gutigana nake ni kumwihitha na ngiura after kura ri niguo nie ndekorire nie ndathie kuria riu cukura ciari kundu ngurumo-ini riu ndirakwe horo wa Nairobi kuria riu ndorire riu ni ku ndathire kuhitha kuria cukura ciari nigetha tutigane na story cia mundu ucio yeah so itino street ni koguo ti mahitia wekite kana kuri undu wekite niguo uingire thini wa street he mahitia ndekite tondu nie ndi muciri ngwaria wira wa Ngai nie ndi muci ni ndaiyaga muno ndari muici muru muno muici muru piu nie ndaiyaga andu makauga ni huthagira miti ndanyamaritie andu nginya magakinya muico niki wekaga kuiya taru mucie kwina nduka ta 6 nduka icio 6 ni ndaiyite cio kogu andu nduka 6 ni manjetha nigetha manjurage ugakora nginya micie taru andu mathie sande ndirathie ngarogotha ngoko ta 10 ngaciikira ngonia ngagerera mutitu ngathi ngendia ugakora nginya riu ta nguo cia ciana ingi taru mibuto ya iria njikanaga hindi yo ngathi nganura ciothe ngathi ngekira kana ngathi ngendia tuhu o kunuha yeah na hindi no wi muci aciari aku magukurungana njire hana atia ni magukwariria kuri undu kwaririo kana hindi no ndireka maundu ma mothe ri my mom ni anjaragiria muno tondu my mom ni mundu muhonoku ni mundu wendete Ngai no baba ni mundu wa gakombe no baba ri
one mũrĩu rĩ nĩokaga akanjĩra mwana wakwa to tangĩtiga gwĩka maũndũ maya nĩ tondũ nĩ ũranjambithia ũndũ ũrĩa baba akĩnjĩra ngaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno na baba njĩra rĩ ngamwĩra sawa baba nĩ ndaigua na ngatigana na baba no ndathi he mamu rĩ mamu agakora nĩ arangũthũkĩra ona he hĩndĩ ĩmwe mamu ahũrire mbara ya kũnjũraga no ndiakuire bahati ya Ngai ngĩmonyoka ngiũra hindi no wĩ street-inĩ na mũtũrĩre wa street rĩ nĩ njũĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo makĩhappen na andũ aingĩ nĩ mendaga kũmenya mũikaraga na andũ aya makorwo street-inĩ maikaraga mũtũrĩre ũhana atĩa no tũtarĩrie hindi no warĩ street-inĩ rĩ gwathiaga atĩa na mbere hindi ĩno ndarĩ street-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere niĩ ndanyuaga ngamu ngahũthĩra kĩndũ he indo reke nyambe ngũtanjĩra indo ici iria ciothe ndahũthagĩra nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo mategereto nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo mbiere nĩ harĩ maguta ma ndege na nĩmo metagwo MC na nĩ harĩ ndawa ĩngĩ kwanja yumbuthũraga mũtwe ĩtagwo kũrũga ĩyo warĩa mũndũ atinda akĩigua mũtwe wĩ fiti no kaigua mũtwe waku macikĩte ũru mũno indo icio ciothe nĩ ndahũthagĩra na ndahũthĩra wakoraga maũndũ marĩa ndĩreka nĩ maũndũ moru magi kwanja ingĩonire mũndũ wĩna mbeca ta rĩu toguo ndungĩte ũguo wĩna gakari ũguo ndambaga gũkũhũrĩra ithabu ũrĩa ma Ngai ingĩgũbora nĩ tondũ kũrĩa street-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũriski mtu hupitia maisha ngumu ni kurisk. Ulikuwa street gani? Mimi nilikuwa hapa Githurai alafu nilikuwa bado naenda hadi Kanairo nilikuwa lakini sana depot yangu ilikuwa Githurai pale roundabout. Hapo roundabout walikuwa wananiita Deno mjiga. Jumi bado nilikuwa mjiga. Sige tumwa mishoni nikosa ati niende jage kurekia ndatumwa mishoni ngarikia. No hindi ino yothe ndiraruta maundu maya ri ndukariganirwo bado ndahoya Ngai andeithie muno tondu ingiathire tari njuge ndathi gubora thimu yani ugakora kihinya kiria ndinakio ni takia ungoma kihinya kingi niki ku point ni wewe ginya no ngutarurani tondu ni roho wanyingirite utari mwega na wa maundu macio mothe ma ndawa kigiothe maisha moru hindi no wiguku Githurai hindi no gwa street ni ri no manejire gubora thimu na waborire thimu tacigana ne ndaborire kindu thimu 20 na thimu icio ciothe gutire thimu ndendirie ati mbeca njega tungiuga no cindeithie ni tondu thimu ndabora ri ndendagia kindu ciringi 200 ciringi 400 na ciringi na bici ciothe ri ti ati ni cia kuria kana thie ngure kindu ni cia ugakora bici ri ni cia kugura ndawa cia kugura kindu ta fangi cia kugura kindu ta kubero karaiku ki takataka wa guthukia mwiri na hindi ino ngwika maundu ma mothe ndukariganirwo mwene no ararira na hindi iyo ndireka uguo ndirakenia Ngai uguo niguo riu ndambirie maundu macio hindi na riu ri no ranjira ati no iyaga thimu mwaciaga ate twaciaga gu snatch na riu twataima riria kwina jam no na jam ya hare Githurai ni uramiona bare yo ya hau thi riu hau hanyitana ri kwina andu angi moka ati mundu aumite na kuucha ena vest na kina ngari rwimbo mundu aroka akigua amarura unaona na hindi zimeshika juu amekunywa kitu dogo na riu thaici ri ndahingite gicicio kia ngari na nie ndi thutha wake mi na concentrate na watu wenye wako nyuma tondu no githi kugutha guo ukorwo nake wi thutha wake ri ni ekirire ngari parking ni wetereire oguthe tondu he muthenya umwe by the way ndathire kugutha thimu ya mundu uguo thiete kugutha uyu wi thutha niwe wanyitire uyu wi wari na ngari ya thutha niwe wanyitire akinyitira mwene urecia ngwamba ngahutio bara hana ati ndahurirwo bara ginya ngahitagia njira kuhurwo bara so mutoimaga maita maingine maria ma time jam riria kwina jam niguo thimu ihotaga kuiyika tondu ndungigethie wiye mundu urathie na maguru na kwina andu koguo we wi ngari-ini ri ndukwamba wiciria ati he mundu urenda gukuiya no me we wi ngari-ini yaku personally na niguthio thiete kivyako na tena we wi haria jamu-ini ndungiciria he mundu ungiuka gu snatch riu wakora mundu tondu atigitie gacicio kaigano kamwiria we wikire ngari parking ri nie thire ngirire gukira na kuguo na ukanjaga na umenya nduriuma utige ngari hau tondu ningi watiga ngari hau ni kunyitwo ni kiria ni andu aya bara riu koguo yo kabidio sari thimu yaku no gakura ni incidents iri kutakariganirwo hindi iria wari street-ini hau no njire na gikuyu ndinanyita wega like the moment iria kana kahinda karia utakariganirwo kaundu kahanikire wi street-ini utakariganirwo
niĩ rĩmwe ndĩ street-inĩ rĩ nĩ twenda he mũrata twendanĩte nake mũno twĩ street-inĩ. Mũrata ũcio wakwa rĩ twaiyaga nake, hĩndĩ ĩmwe twathire kũiya nake Kasarani handũ kamũkawa-inĩ. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we mũrata wakwa niĩ reke thiĩ harĩa mbere ngarore kana no nyone kĩndũ tũngĩnyara. Gwĩtwo kũnyara, kũnyara ni venye unaonanga cukura wamebeba gunia wanaangalia manini machupa huku wanaokota, hiyo ndio inaitwa kunyara. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kũnyara handũ street-inĩ, handũ kĩrĩa-inĩ, handũ Shimoni kuna taku. Rĩrĩa ndathire rĩ jamaa rĩ nake nĩ akuĩte cuma ĩtwo mũsheki ni ile ya kuvunja kifuri. Sasa kijana aliendanga akavunja kifuri ya mama pahali kwa kibadaski. Rĩrĩa atuire kibadaski kiu kia mutumia ũcio rĩ akĩhũrĩrwo thimũ, nake jamaa rĩ eko thĩinĩ no ndaramenya. Rĩu nani ngĩcoka rĩ ngĩkora ngĩcemani na mũthuri akĩingĩra hau ũguo, agĩũka rĩu hau kũu kijana arĩ kũu nyũmba-inĩ thĩinĩ. Kijana anyitwo rĩ ahũrirwo nginya mĩatũro ya mũtwe, ngĩmuonaga ũguo na tuma nake ahũrwo mwatũro ũyũ akahũrwo ũyũ agathecanio na gĩcuba, ndĩroreire ũguo na tuma nake. Ndakũra mũthenya ũcio mũgima Ngai ndarĩrire nginya kuma mũthenya ũcio nginya ndiendagia kĩndũ kĩa mũndũ. Ngai agĩkua hau thakame yarogaga o ta ũrĩa wona ngũkũ yathĩnjwo ĩgaikia ũguo ya rĩu ũcio nĩguo ũndũ itakariganĩrwo. Na hĩndĩ ĩno wona maũndũ maya mothe nĩ gũcoka wĩcirie kuma street? Hĩndĩ ĩno ndona maũndũ maya mothe rĩ niĩ ndarĩ na kamwĩhoko no ti kanene, nĩ kamwĩhoko karĩa wĩiguaga kamwĩhoko kanini, kamwĩhoko ga kwĩra na ngoro, mwĩro wa ngoro Ngai mũthenya ũmwe no ũkahonokia, Ngai mũthenya ũmwe no ũkanduta. Koguo nĩ ndarĩ na mwĩhoko nĩ ngauma mũthenya ũmwe. Thank you mũno. Na rĩu rĩ kamwĩhoko gaka nĩ gakinyanĩire na gagũkinyanĩra atĩ gaka ũrauga nĩ weriragĩria gũkoma street-inĩ? Mwĩhoko wakwa rĩ nĩ wakinyanĩire nĩ tondũ o kũu street-inĩ rĩ he kairĩtu kamwe ndendete mũno, na ti kairĩtu tondũ thaa ici nĩ mũtumia wakwa, etagwo Anita, nĩ mũtumia wakwa. Anita twendanire nake twĩ street-inĩ na Ngai agĩtũrathima na kana tũrĩ o kũrĩa street-inĩ. Maica maitũ matũhũra tũkĩona mũndũ ũngĩ tũkomborera kanyũmba handũ, tũrĩona mũtumia wakwa tũrĩ erĩ akiuga no atũrute kũrĩa street-inĩ atũige tũmaica at least twegega o hanini, onokorwo ti tũmaica twa igũrũ. Niĩ at least ngauma kĩroko ngathiĩ gwetha wĩra wa ibaro na kũu nja. After hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ atwoire rĩ agĩtũtwara handũ kanyũmba, agĩtũhe kameko na agĩtũhe gathuburia na agĩtwĩkĩra ga-shopping kanini we. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ atwĩkĩire ga-shopping rĩ mũtũrĩre witũ nĩ wambĩrĩirie gũthiĩ na mbere, tondũ hĩndĩ ĩrĩa atũpakire rĩ tuonire ta mũtũrĩre wahũtha, nona tũkĩona ta yeni ta tũmaica twagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tuonire maica ta magĩra rĩ hakinyire handũ mũndũ ũrĩa watũkomboreire nyũmba rĩ agĩtiga gũcoka gũtũrĩhĩra nyũmba, na tondũ nĩ atiga rĩ niĩ mwene rĩ kana niĩ mũthuri wa nyũmba rĩ ndiebangĩte. Kwa hivyo niĩ ngĩona wega tondũ thaa ici hatirĩ handũ ingĩtia andũ ibarua na sijasoma, niĩ ngĩona nĩ wega niĩ tena nyumagare, ngiumagara ngĩtiga mũtumia wakwa kũrĩa twakomboreirwo na ngĩũra na ngĩthiĩ. Mũtumia ũyũ waku rĩ tũcoke kidogo mwacemanirie street-inĩ na we arĩ mũitu wa street kana mwendanĩire atĩ tondũ kwananga process kau ga kwendana? Mũtumia wakwa rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ njugaga wendo witũ nĩ wa street na kĩ, njugaga wendo witũ nĩ wa street na rĩrĩ we rĩ mũtumia wakwa rĩ ndarĩ wa street, no mũtumia wakwa rĩ nĩ okaga nĩ andũ arĩa wonaga atĩ athi kũhĩtũka handũ ona cukura aigua gũteithia. Koguo nani rĩ aokaga kũngũrĩra mũgate na soda, niĩ twendanĩire mũgate na soda, hau nĩho wendo witũ waumĩire, mũgate na soda. Niĩ oka rĩ agĩkora niĩ ndanga andora tũkĩaria nake rĩ niĩ ona ni bado ndamona ũguo ta maka ndamũkuĩrĩire, no bado no menya niĩ ndĩrĩ o cukura, ndĩrĩ ona mabini ma ũcukura, niĩ ndĩreciria ũrĩa ingĩthaka nake ũcio thire, no we serious. Niĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩ tũkwaria, na akĩngũrĩra kĩrĩa ngũrĩire na agĩthiĩ. Agĩcoka ningĩ agĩcoka rĩngĩ rĩu gwĩ ta kĩndũ ta wiki ĩmwe yathira agĩcoka rĩngĩ kũrĩ niĩ kũnjetha, akĩnjetha nginya akĩnyona, akĩnjĩra we rĩ nĩ arenda kũngarũrĩra mũtũrĩre, yani gũthambia there.
Niĩ ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna weri hagũthambia there niĩ nĩ ngwĩtĩke no ndiramenya form yake nĩ ĩrĩkũ. Rĩa mũico nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gwĩthambĩria mũthuri na bebe wakwa. Rĩu kana mũkũgĩa hĩndĩ ĩno mũrĩ street-inĩ kana rĩu nĩ hĩndĩ ĩno mwakomborerwo handũ? Hĩndĩ ĩno rĩ nĩ ngũrũgĩte story, nĩ ngũthiĩte mbere story mũno. Hĩndĩ ĩno twakomborerwo nyũmba rĩ nĩ mũtumia ũrĩa watũruta ũrĩa ngũkuhete ũhoro wake. Na hĩndĩ ĩno oka rĩ ona tũtioaine na mũtumia ũcio. Hĩndĩ ĩno oka gũthambia mũtumia ũrĩa ndiamũĩ. No hĩndĩ ĩno oka kũngĩra rĩ na athambia rĩ ambire kũnyonithania na mamu wao. Ngĩamba ngĩrigwo atĩrĩrĩ, arabu ũmenye Gĩkũyũ-inĩ ndaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ ũthoni ndũrangaranga, ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngũcoka thiĩ ngarangarange ũthoni atĩa. Niĩ nani ngĩtwo Mũgĩkũyũ original. Rĩrĩa ndonire form nĩ atĩ ngũikara he mamu wao, niĩ nani bado we no akĩmenya nĩ ũkũigua guoya gũikara harĩ aciari a mũirĩtu ũrĩa ũrakũhikia gũkũhikia kana nĩ kũhikia yani no ti gũkĩhikia, nĩ ndakĩmũhikirie thaa ici nĩ wakwa. Na ngĩona maica mau ma gũikara na thoni hakuhĩ rĩ ti mega. Nĩguo nani rĩu ndonire nĩ wega thiĩ rĩu ngebange, ngĩmwĩra he time ndĩbange. Rĩu nĩ time ya ngĩamba back thutha hanini no nda back thutha ndiacokire street-inĩ, ndathire ngĩetha wĩra handũ car wash wa gũthambagia ngari. Rĩu car wash-inĩ nĩho ndona tũbia tũnini tũgebanga o kahora. Thank you mũno. Rĩu mũtũrĩre wa street watigana naguo ũgũcoka wĩke atĩa, nĩ ũkũreform family yaku ĩgũcoka ĩrũgamie atĩa? Mũtũrĩre wa street ndatigana naguo rĩ mũtumia wakwa rĩ acokire akĩambĩrĩria kũnjetha after kuma kũrĩa ũguo gũthiĩ rĩu gwetha wĩra wa car wash na gũkũ ũguo kũndũ gwĩtagwo Thika, kũndũ gwĩtagwo na gũkũ thĩinĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo ndacokire gũthiĩ kũruta wĩra wa car wash. Na ndĩrĩ o car wash-inĩ rĩ nĩguo ndonire story ya mũtumia wakwa ĩgĩtrend akĩnjetha kũhĩtũkĩra mũndũ wĩtagwo Mwangi Chris. Nĩguo ndonire rĩu story ĩgĩtrend kũhĩtũkĩra Mwangi Chris. Mũtumia wakwa akiuga nĩ aranjetha na arenda tũcokie mũciĩ. Na ngĩrigwo atĩrĩrĩ mũtumia wakwa karaomokire. Mimi no ambe ũrigwo unajua reke ngwĩre niĩ wĩra wa Ngai. Niĩ rĩrĩa ndonire mũtumia wakwa nĩ aranjetha rĩ meciria marĩa mokire rĩ manyonirie nĩ aromokire. Tondũ we gĩcicio-inĩ ndiĩ ndeyona gĩcicio-inĩ gĩa interview. Niĩ maica makwa meciria makwa manyonirie mũtumia wakwa nĩ aromokire. Na wakati ndiona mama meo moka niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ gathimu, ndiarĩ na kĩndũ gĩa kũmũnyita. Mimi nikachanga na ile story ngiuga no ngũmwetha o kahora ngwetha karaini gakwa ndĩmũhũrĩre. Niĩ na ngĩhorera. Tena rĩ Mwangi Chris agĩpost poster ĩngĩ akĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ ndĩretha mũndũ wothe ũkũmuona rĩ amwĩre ahũrĩre namba ĩno. Rĩu hau nĩho ndoire namba yakwa ngĩhũrĩra Mwangi Chris. Ndahũrĩra Mwangi Chris akĩnjĩra we harĩa ũrĩ rũgama hau nĩ ngũka gũkuoya. Niĩ ndarĩ handũ hetagwo kĩrĩa niĩ ndarĩ na gũkũ Githurai hĩndĩ ĩyo aranjetha. Niĩ ndarĩ na gũkũ rũgongo ndarĩ kĩndũ gĩtagwo Nyara yakwa nĩkuo ndarĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ njetera hau njũke ngũ. Niĩ no ndamwetereire na agĩũka akĩnjoya. Anjoya rĩ kĩndũ kĩa mbere anjũririe ngwenda kũrĩa kĩ tondũ mani ndarĩ mũhũrĩku mani nginya ndarĩ mũnyue nginya nĩ ndawa. Yeni nginya ngahana ta niĩ ona tũngĩacemanirie na ndahana ta arĩ mũndũ ũtete mbaũ. But nasemaga ni Mungu tondũ nĩ ndaribomire na ngĩcoka Mangai form. Na nĩ hinya wa Ngai ti hinya wa andũ. Nĩ hinya wa Ngai watũmire njoke form tondũ ndakinyĩte handũ ngaigua nginya ta ingĩgũrũka. No nĩ tondũ Ngai nĩ mwega nĩkĩo thaa ici man ndĩ na hinya. Na kuma hau family yakwa after Mwangi Chris oka family yakwa agĩtũnyitithania agĩtũrĩhĩra kanyũmba mũtũrĩre witũ kumania hau nginya thaa ici ũgĩthiĩ na mbere. Wow, thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Thaa ici niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa gũthiĩ kũhũra show. Niĩ thiaga kũhũra show yeni ta mũndũ ena magongona kana MC mau niĩ thiaga kũruta mawĩra mau. Koguo gũtirĩ wĩra ũngĩ ũkoragwo ũkĩruta tiga ũcio? Gũtirĩ wĩra ũngĩ ngoragwo ngĩruta tiga ũcio. Na no ũngĩkĩona mũndũ ũkũhe wĩra ũngĩ ndũngĩkĩrega? Ndingĩrega mama Ngai ndingĩrega. Nĩ ũndũ wa mwĩrori ũrĩa ũkĩrĩ harĩa ndĩenda ũheane namba yaku ya thimũ
na coki ukiugire witaga social media. Mwiroreri wa Kururia TV nie social media kana YouTube nditaga DR Derek Mwangi. Wathi hare ya YouTube ukamba subscribe yaku ugacoka ukerorera rwimbo rwako rugaga heara atakwo manjirire ndigateithika, heara atakwo manjirire ndikagunĩka, magĩcangithia mbia cia ithandũkũ no kumbe kiugo gĩakwa kĩarĩ na Ngai. Ũguo mũrona tiguo ndĩratũraga, nĩ harĩ favor njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, nĩ harĩ ũtugi ndugĩtwo nĩ Mwathani, nĩ harĩ wĩira njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Rĩu nĩruo rwĩmbo rwakwa na rĩu by the way ndarekondeire ngiuma street-inĩ. Rĩu ndarekonde after kuma street-inĩ rĩ andũ nĩ mandeithirie mani kũhĩtũkĩra brother ũcio wĩtagwo Mwangi Chris, na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ matiga nĩ Mwangi Chris manginya kũrũria Mangai ndingĩkũĩ, agĩtũma nginya amenyane na ini angĩ. Ena namba yako ya thimũ nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkia. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 88 55 53 0790 88 55 53. Wow. Thank you muno nitwakena. Yes. Na tũkũndĩrĩria mahinda mega ithuĩ. Amen. Na Ngai wa mwega kũrathime. Na wagĩcoka rĩ kĩgeithie family. Nĩngũmageithia mũno. Na niĩ ngũcoka by the way ngũcokerie ngatho piũ ona ningĩ nĩ kũnyonera kamweke. Na mea mũndũ tawe ti hinya kuonekana ũguo. By the way wĩna macuguri maingĩ no ndũnetĩa. By the way Ngai akũrathime na gĩthima gĩkĩ gĩaku kĩnyotoragia andũ aingĩ. Na Ngai atua gũkũrathima agakĩihũrĩrĩria we ũkaiganwo na andũ angĩ nginya nao makanyotoka. Aya, thank you muno mwiroreri witũ twacokia ngatho cia mwanya niwe gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Ngũririkanie tũrĩ thĩinĩ wa road to 200,000 subscribers, koguo ĩtikĩra ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Ngũririkanie mwena wa Facebook ũngĩenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere oro mũthenya nĩwe gũkorwo ũgĩtũfollow TikTok tũkĩrĩ o kuo na makĩria thĩinĩ wa social media handles ciothe cikĩrĩ kuo. Kũrĩ we ũrenda gũkorwo ũkĩ-advertise na ithuĩ, namba itũ nĩwe ĩkĩrĩ haha ũguo igũrũ. Wĩna product yothe kambuni ona kana we mwene hihi nĩ ũrenda gũkorwo andũ magĩkũmenya makĩria no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba ĩyo, na andũ arĩa hihi makĩhũraga thimũ cikaga kuoywo ũgĩtiga ndũmĩrĩri nguhĩ tũkorwo tũgĩkĩmĩona hau ũguo. Tũcemanie video-inĩ ĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau, tuma gũkũ Rainbow Resort na ngwĩraga gũkũ no kuo goka ũhũrũkie meciria maku. Haha tũikarĩte nĩ handũ hega ha igongona, wĩna surprise o yothe ya mwenda waku, kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ Rainbow Resort. Until next time, bye bye.